mucokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we niwe mwega na ningi ni watha na ndahiuhaga kurakara no ni aiyuirwo ni utugi nake ni eriraga akiguithania uru nduka ningukira thie kuri awa ngamwire atiri awa ninjihitie iguru ona kuri we ndiagirirwo ni gucoka gwitwo muruguo ringi. Karatathi ka namba 2. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tukamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati nkwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagiriire twikage o hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno o ta uria kwagiriire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyue othe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Ni tuge u ithe witu mwene hinya wothe kuhitia tuhititie njira yaku tugatamburi ciurite tutigimenya macio tutigite matheru murerigocagwo ndi mwihiona wanyona ithe witu wa iguru kuma guciarwo gwakwa iye no njikaga oru iye no njikaga oru
Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue, no endaga atige waganu wake wothe nĩgetha agatũũra muoyo. Na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha manyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete, na magakirĩrwo na mehererio mehia mao. No okiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe mũthenya ũyũ wa arũme thĩinĩ wa kanitha witũ wa St. Peters, ona kiumia gĩkĩ kĩa mũthia thĩinĩ wa mweri ũyũ, nĩgetha Ngai atũteithie kũherana ma na atũiguĩre tha, na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, ningĩ mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire yothe ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira na ithuĩ tũkona muoyo tagathira, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraire mũcitũ, Ngai witũ hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Nĩndoka kiugo-inĩ arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria maciaro gendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria maciaro gendo matitiganagĩria, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuo, aya matirĩ ũhinga kana mũkuo, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũũru mahana ndutura, na nĩ ũũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩheneka kana matahwo, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ wa
gatagana ngoro theru makenda kũganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao omaga marũgame Jeni muoyo aya menda Ngai na Kenya kenagio mũno nĩo Jeni muoyo aya menda Ngai na Kenya kenagio mũno nĩo aya mahana mwathani wao aya matioĩ kuohotwo nĩ take aya mahana mwathani wao aya matioĩ kuohotwo nĩ take Isomo ritũ rĩa mbere rĩkuma Thamaki wa kerĩ 20 kuma kamwari ka mbere nginya ga 11. Thamaki wa kerĩ 20 kamwari ka mbere nginya ga 11. Namba cia magũrũ 474. Na rĩrĩ matukũ-inĩ oro macio rĩ Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ Jehova oigĩte ũũ wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo nake agĩkĩhũgũra ũthiũ akĩũroria rũthingo-inĩ akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ we Jehova ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku nũmĩtie ũhoro wa ma ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe nake Hezekia akĩrĩra mũno na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Isaia atanakinya itũũra-inĩ gatagatĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩra akĩũrio atĩrĩ garũrũka ũcoke wĩre Hezekia mũnene wa andũ akwa atĩrĩ Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ nĩ ndaigua ihoya rĩaku na nĩ nyonete maithori maku na atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhonia na matukũ atatũ nĩ ũkambata ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova namo matukũ maku nĩ ngũmongerera mĩaka 15 nawe we mwene hamwe na itũũra rĩrĩ nĩ ngũmũhonokia mũtikegwatĩrwo nĩ mũthamaki wa Ashuri narĩo itũũra rĩrĩ nĩ ngũrĩgitĩra nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene ona ũndũ wa gũconokera Daudi ndungata yakwa nake Isaia akiuga atĩrĩ oyai gĩkũmba kĩa ngũyũ nao andũ magĩkĩoya makĩigĩrĩra ihuha-inĩ nake akĩhona nake Hezekia akĩũria Isaia atĩrĩ kĩmenyithia gĩa atĩ nĩ ngambata thiĩ nyũmba ya Jehova matukũ atatũ nĩ kĩrĩkũ nake Isaia akiuga atĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩmenyithia harĩ we kiumĩte he Jehova gĩa atĩ nĩ egwĩka ũndũ ũcio oigĩte rĩu rĩ ũkwenda kĩĩruru gĩtwarwo na mbere matĩna 10 kana ũkwenda gĩcokio na thutha matĩna 10 nake Hezekia agĩcokia atĩrĩ kĩĩruru gũthiĩ na mbere matĩna 10 nĩ ũndũ mũhũthũ nĩ kaba kĩĩruru gĩcokio na thutha matĩna 10 nake Isaia mũnabii agĩkaĩra Jehova nake Jehova agĩcokia kĩĩruru na thutha matĩna 10 o matĩna macio 10 kĩĩruru kĩu kĩamenyithanagia tha
kĩarĩkĩtie kũhĩtũka imenyithanĩrio-inĩ rĩa thaa rĩa Ahazu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Iga rĩa tene ma nĩndĩ itha harĩwe, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩya wothe ingĩ na hinya waguo, mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho. Kĩyo gĩakwa kĩnene kĩona maithori, itingĩrina wĩya, nowe wĩkĩwahota. Niĩ nayakinirie kwĩhoka mũtharaba, nĩnjaga ũbanguo, nĩ mũhũthũ ndeithagia, nĩyo mwĩra no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there. Hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua, ndariũka na ndakuona mũtuanĩri cira, iga rĩa tene ma nĩngĩiga harĩwe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ nĩ kuoneka ibuku rĩa Ahibirania mũrango wa 11 kuma hau kĩambĩrĩria nginya mũrango wa itĩna rĩa 10 kamũhari ga 10. Nacio ndari cia magũrũ-inĩ nĩ 1,369. Ahibirania 11 kuma 1 nginya 10, page 1369, na nĩngwambĩrĩria gũthoma. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ oho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Habili nĩ arutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩ oimbũrĩirwo atĩ arĩ mũthingu, nĩ ũndũ Ngai nĩ aheanire ũira nĩ gwĩtĩkĩra maruta marĩa arutire. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake rĩ, ona akuire no aragia ona rĩu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoku nĩ eheririo ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩ amweheririe. Tondũ ataneherio rĩ, nĩ akorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩ akenagio nĩwe. Na rĩrĩ, ũtarĩ na wĩtĩkio ũtingĩhoteka kũmũkenia, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no kinya etĩkie atĩ nĩ atũire ho
na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Nuhu ataarwo nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa maũndũ matarĩ maroneka, akĩmwĩtigĩra, agĩthondeka thabina ya kũhonokia andũ ake. Nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo, akĩonania atĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ nĩkĩahĩtĩtie, nake agĩtuĩka wa kũgaĩrwo ũthingu ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa etirwo agĩĩtĩka, akiuma kwao agĩthiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha wa gwĩtĩkia, agĩthiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha wa gũtuĩka igai rĩake. Agĩkiuma kũu atoĩ kũrĩa egũthiĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni, tarĩ mũthamĩri kuo, agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na Jakubu, o arĩa marĩ a kũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro oro kĩu, tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrũmu, o rĩo mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Ngai. Mwathani arathime ciugo ciake. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjie atariani, othe matoĩ maigue mũgambo, ũkamenyithia ũhoro wa Mwathani, maithe tu maithe mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenyaga, wetĩkia Ngai nĩũkahonoka, othe makwĩte nĩmakariũka, na ũrĩa ũgwĩte nĩakarũgama. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai nĩ rĩathani waku, ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ, ũhotete maũndũ mothe ma thĩ, ũkahurũke hamwe na Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Thiĩ na mbere na gũthoma Joshua 24 kamũhari ga 13 nginya 15. Joshua 24 kamũhari ga 13 nginya 15. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire, mũkĩũrutĩra wĩra ona mũtũũra mũteĩkĩire, na nĩkuo mũtũire. Ona ningĩ-rĩ, mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandĩire,
Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩrei Jehova, mũmũtũngatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte na maoma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rũu Farati ona Misiri. Mũtigane nacio, mũtungatagĩre o Jehova. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rũu Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa matũranĩtie na bũrũri wao. Ona rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Yende wapi injili yo, yende mbele, yende wapi injili ya Yesu. Mbele yende wapi injili yo, yende mbele, yende wapi injili ya Yesu. Yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Tũcũthĩrĩirie mũtharaba tuge na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũkama ũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩirio nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo nĩ Poncio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, na nĩtũma kũu oke gũbacĩria arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na nĩguo njĩtĩkie naguo kanitha mũtheru mũkũrũ, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo ũiguano kwa mehia mũno ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, tũitũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete wee, ũrĩa wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ cia gũtũigana, amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe.
wathondekire andũ arĩa makwendete ta ithuĩ, maũndũ marĩa mega makĩrĩte kũmenya kwa andũ. Itĩrĩria ngoro-inĩ citũ wendo waku Mwathani, ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩre ciĩranĩro ciaku Ngai iria ikĩrĩte ciĩranĩro cia mũndũ. Tũhotithie Mwathani gwĩkaga maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Hingo njega yako na mbere tuheo rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai na nĩgetha tũhoere bũrũri na kanitha na families. Tiga ware mwena wa kokendo werera thosha ngoro yakwa nishiga otire tiga wanjaragerio kanjera gatere mone megekaga igonyone toye igoro nyamaondo mone wetewe wekaga mageganya uyurite nanekyo ngoro yako iyo irege kumenya nekumenyane nawe uri mundu tuge igoro ry'amaondo mone wegai wekana magegania uyurite nanekyo ngoro yako iyo irege kumenyane nawe uri mundu Reke tũhoere kanitha wa Ngai. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩtwoka mbere yaku twĩnyihĩtie, nĩtũĩ Ngai we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na indo iria ciothe tuonaga na iria tũtonaga. Na rĩu Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twakũria ũtwohere mehia maitũ. Maita maingĩ nĩ twĩhagia tũkĩmenya na tũtakũmenya, na kahinda gaka Ngai tũrarehe atongoria na abathiri a kanitha mbere yaku, tũkĩhoera Archbishop Jackson Ole Sapit ũrĩa nĩwe mũnene wa Anglican Church. Nĩ tũraririkana Bishop wa Mount Kenya South Diocese, Bishop Muturi. Ngai nĩ tũraririkana o nginya arĩa makoragwo kanitha-inĩ ũyũ, makĩria tũkĩririkana wa Reverend Chris, tũkahoera nginya arĩa marutithanagia wĩra nao. Ngai tũrahoya reke hinya waku ũkorwo hamwe nao. We Ngai nĩwe woigire atĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũgaikũrũkia Roho waku mũtheru atũikũrũkĩre. Na rĩu Ngai, ithuĩ twĩ mwĩrĩ itũ nĩ kanitha waku,
na ndĩrakũhoya Ngai na tha ciaku reke ũikũrũkie Roho waku mũtheru thĩinĩ wa kanitha ũyũ, o mũcirika wothe Ngai harĩa arĩ. Nĩndakũhoya Ngai tondũ andũ aya nĩo kanitha waku, reke ũthiĩ na mbere Ngai gũkorwo hamwe nao, reke ũmarathime, reke Ngai matikage kĩndũ kana makorwo mena nduma. Ngai kũra kũngĩkorwo kwĩna nduma, twakũhoya ũmarĩrie ũtheri waku, na nĩ wega Ngai tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩiguaga mahoya. We continue to worship you, Lord. We continue to glorify your holy name. We know that, Lord, you have said in your word that whenever we call upon you, you are going to hear us. And now, Father, you know each and every needs of these people as your church. We remember the elders, from the church warden all the way to the CEC, to the PCC, and each and every leader who is leading a group in this church. Holy Spirit of God, may you be upon them. May you bless their families. May you continue, Lord, to be manifested in each and everything that they do. And now, Heavenly Father, we ask you that may you cause unity to be in this church. May you cause every project, oh Lord, and everything that is being done for the glory and honor of your name. And now, Father, we ask you that you may be with us even as we continue to work for you, so that we have strength to serve you for the glory and honor of your name. And it is in Jesus' name that we do pray and believe. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe nĩ ũndũ wa families. Mwathani, nĩtwanyiha mbere yaku mũno mũno, tũgĩtĩĩa na tũgĩkumia rĩtwa rĩaku Baba, nĩ tondũ andũ aya othe baku Mwathani mokĩte maimĩte thĩinĩ wa families, na nĩ wĩtĩkĩrĩire gũtũhe meciria mega na ũgima wa mwĩrĩ, ona gwĩtĩkia atĩ harĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe, onawe nĩ ũkoragwo. Twagĩkira ki mbere yaku Mwathani, tũkĩhara mehia na mahĩtia mothe marĩa ũngĩkorwo tuonete namo na marĩa mangĩgirio tũrathime. Thĩinĩ wa mũciĩ Baba mwega nĩ kũrĩ na athuri, nĩ twamatega moko-inĩ maku Ngai. Gũkoretwo na mbugĩrĩrio Jehova Ngai bũrũri-inĩ Mwathani, nĩ tondũ wa kwaga mawĩra. Twakũhoya Baba mwega, thĩinĩ wa mĩciĩ athuri nĩo ciongo Mwathani, ũmaheage ũndũ wa gwĩka Mwathani, na nĩgetha magahota kũ-provide thĩinĩ wa family ciao. Baba mwega, ona tũkĩririkanaga na watumia Jehova Ngai arĩa makoretwo Baba mwega mena maũndũ maingĩ na mawĩra maingĩ nĩ ũndũ wa kũrora ciana Mwathani, tũkamatega moko-inĩ maku Ngai. Baba mwega, ũheane thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, na nĩgetha maũndũ marĩa maroka na maroneka Ngai tũtuĩke a kũgĩa na hinya Mwathani. Twahoya Baba mwega thĩinĩ wa mĩciĩ o Ngai, nĩ kũgĩte na mbu mũno Mwathani, andũ makĩaga wendo Jehova Ngai, mũthuri akoraga mũtumia na ciana Jehova Ngai. Maũndũ maya nĩmo tũraregana namo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maroho macio Ngai makoretwo makĩingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, twakũhoya wĩtĩkĩre Baba mwega kũmaikia irima rĩa nduma ya gĩkuũ. Andũ magĩe na communication Jehova Ngai, na nĩgetha mĩciĩ ĩtuĩke ya kũrũgama Mwathani. Andũ marathime Jehova Ngai, nĩgetha magĩe na indo cia kũhũthagĩra thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, nĩ ũndũ mbara ciroka nĩ ũndũ wa mathĩna mangĩ Jehova Ngai. Twahoya nĩ tondũ twĩna ciana iria tũhete Jehova Ngai. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ ciana nĩ ngerenwa thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani. Tũgagũtĩĩa nĩ gũtũrathima na ciana Mwathani. Tũkũneana ciana citũ moko-inĩ maku Ngai. Angĩ nĩ mathomete mũno Jehova Ngai na makaga mawĩra Mwathani. Angĩ nĩ magĩte ona mbeca cia gũthiĩ na mbere na gĩthomo Mwathani. Angĩ Jehova Ngai nĩ maregete gũthiĩ cukuru Jehova Ngai. Aya othe Jehova Ngai no ciana citũ Mwathani. Twahoya arĩa marĩkĩtie mathukuru na makaga mawĩra, ũtuĩke wa kũhingũra mĩeke Jehova Ngai, na nĩgetha mone mawĩra Mwathani. Arĩa magĩte mbeca cia gũthiĩ na mbere na gĩthomo Mwathani, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Mwathani. Tũteithie gũgwĩtĩkagia mahinda me mothe Mwathani, nĩgetha ũkahingũra njĩra na ciana ciothe ituĩke cia gũthoma Mwathani,
na warĩa Jehova Ngai maregeire thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, makaingĩrĩra maũndũ na iũndũ Mwathani. Twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, marute kũu Jehova Ngai. Roho waku mũtheru macerere Mwathani, amonie njĩra ciaku Mwathani. Baba mwega, nĩ gũgĩte na ũhoro ũcio wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebio na njohi Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ mĩciĩ onayo nĩ ĩtuĩkĩte ya gũthũka nĩ ũndũ wa kũnyuo kwa njohi Mwathani, ona ũhũthĩri wa ndawa icio njũru Mwathani. Ndakũhoya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani, wĩtĩkĩre gwĩka ũndũ mwerũ Mwathani. Andũ arĩa maracithondeka Jehova Ngai makenderia ciana, ona makenderia athuri Mwathani, Baba mwega ũromonia wĩra ũngĩ wa kũruta Mwathani, na nĩgetha mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya kũrũgama Mwathani. Nĩ tũkũregana Baba mwega ona ũitangi wa thakame wa ciana nyinyi Mwathani. Nĩ gũkoretwo Mwathani kũgĩitangĩkĩte thakame nyingĩ Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarũgama mbere yaku Ngai, twanyiha mũno mũno Mwathani, twahera mehia ma mĩciĩ itũ Mwathani. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũharũrũka Baba mwega na kwĩyonania thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, kwĩyonania thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũrĩa ciana citũ ciraikara Mwathani, matuĩke a kũgarũrũka Baba mwega. Ona mahinda marĩa mekwĩrwo maimĩre Jehova Ngai, mũndũ akathiĩ na ũũgĩ Jehova, na nĩgetha matige kũninwo Mwathani. Nĩ tũrenda rũciũ rwitũ Mwathani gũkorwo kwĩna ciana iria iratuma thutha Mwathani, kĩigue tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Twakĩmatega moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre kũmarũgamia na manati itherũ Mwathani, ona ũmahe gĩtũmi gĩa gũtũma gũkorwo meho Mwathani, na ũmonio na njĩra iria ciothe magĩrĩirwo nĩ kũgera Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa mara-protest nĩ ũndũ wamo Mwathani matuĩke ma kũgarũrwo Mwathani, na nĩgetha bũrũri witũ naguo ũtuĩke wa kwagĩra, mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya kũrũgama. Twakĩtega mĩciĩ yothe moko-inĩ maku ĩrũgamĩrĩirwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre Baba mwega gũtũrathima, ndũkareke tumie oro ũguo tũkire Ngai, kũrĩ maimire mena mathũgũta thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, kũrĩ maimire matoĩ atĩa megũcoka mageke, no nĩ ũĩ Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra Baba mwega mũndũ kĩrĩa Baba mwega abataire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũratwĩra tũkũmenyithie mabataro maitũ, nawe nĩ ũrĩtũhingagĩria Ngai. Gĩtĩkĩre gũtũhingĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũgĩcoka tũihũrĩrĩirio Mwathani, nacio ngoro citũ igĩe na wĩtĩkio Jehova Ngai, atĩ kĩrĩa twakũhoya Ngai nĩ tũkuona, atĩ ũrĩa tũrenda nĩ tũkuona Mwathani, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Twakĩrekereria mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Ngai, ũmĩikarie na ũmĩrathime Jehova Ngai. Andũ arĩa maikara thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani ũmeke wega, na Ngai mwene hinya wothe ũtuĩke wa kuonekana, makũmenye, makwende na magũtungate, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Hamwe na macio ndungata ciaku cia kũũria Mwathani, nĩ njũĩ o ũndũ ũmwe atĩ nĩ ũtwendete, na nĩkĩo twakũhoire mũthenya wa kiumia atĩ tũngiumagara no ũgacoka gũtũhe mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ, no tũgagũcokeria ngatho. Tũrĩ na kĩhooto gĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa mũingĩ ũtuĩkĩte wiki ĩno ũrĩkĩtie gũthira, ũgĩtũgitĩra, ũgĩtũrũĩrĩra, na tũkĩona hinya waku Mwathani. Nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgathiĩ na mbere kwenda na gũgũkumia. Ningĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwonire wega ũtũrehe bũrũri ũyũ nĩgetha tũikarage kuo na tũũramatage Jehova Mwathani, tondũ wendi waku nĩ kũramataga indo iria ũtũhete. Tũngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thirikari ĩrĩa ĩho, ĩrĩa wathurire Mwathani thutha wa gwĩtĩkĩrio nĩ katiba ĩrĩa tũthurĩte Mwathani, nĩgetha tũthurage atongoria. Nĩ tuonete Mwathani hinya waku, ona gatagatĩ-inĩ gataga maũndũ marĩa tũcamanĩtie namo Mwathani, nĩ tuonete Mwathani maũndũ mategũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na tondũ Mwathani ndũrĩ ũndũ ũmwe ũtoĩ. Nĩwe Alpha na Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro. Nĩ twetereire guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũkĩaria na thirikari ĩrĩa ĩho Mwathani, wanjĩrĩire president mwenyewe, na nĩgetha Mwathani ũmũririkanagie wega Jehova Mwathani, atĩ nĩ ũmũhete mandate ya gũthakama bũrũri ũyũ, arũgamĩrĩire ndũrĩrĩ ciothe Jehova Mwathani ategũthitũkania, na nĩgetha Mwathani maũndũ marĩa mothe ũmũhete amekage nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Mwathani, na nĩgetha onake gatagatĩ-inĩ ka mũtũũrĩre-inĩ wake ndakanegwetere kĩrumi na maũndũ marĩa mangĩmũkorera thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wake Jehova Mwathani. Kĩmũhe ũteithio, kĩmũhe ũũgĩ ũmarĩte na igũrũ kũrĩ we Jehova Mwathani, na njĩra ya kwaria na mũgambo ũrĩa angĩigua,
thirikari yothe Jehova Mwathani tũkũmaiga moko-inĩ maku, twanjĩrĩirie magavana, maseneta, maiminĩre Jehova Mwathani na makanjũra, tũkamaiga moko-inĩ maku, ma-MCA tũkamaiga moko-inĩ maku Jehova Mwathani, arĩa makoragwo magĩthana matũũra-inĩ, macibũ na mahendimeni, ona tũmaiga moko-inĩ maku Jehova Mwathani, nĩgetha ũmaheage hinya na wega waku, na nĩgetha wĩra mekũruta wĩra waku Jehova Mwathani, makamenyaga atĩ igũrũ nĩ ũmonaga, nĩgetha megwatagĩre kĩrathimo Jehova Mwathani. Tũragĩũkaĩra ihinda rĩrĩ Jehova Mwathani, ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri witũ Jehova Mwathani, tũrakũhoya atĩ no ũĩ na no ũraigua Jehova Mwathani, tondũ nĩwonaga. Tũrakũhoya ona ũhoro wa opposition, maũndũ marĩa mararĩrĩria Jehova Mwathani, ũmahege ũũgĩ nĩgetha mekage wega, nĩgetha bũrũri witũ Mwathani wakinya hĩndĩ tũngiuma Mwathani kũgĩe na mbara iria itũmaga ciana na andũ agima arĩa mekua na bũrũri gacoka gũtuĩka wa gũthĩnĩka. Tũrakũhoya ihinda rĩrĩ Mwathani, wĩtĩkĩre kũririkana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ona ihinda rĩrĩa rĩorete gũkinyia Jehova Mwathani, mothe tũkamaiga moko-inĩ maku Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra, nĩ tondũ nĩwe wombire indo ciothe na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe wombire gĩtarĩ gĩtũmi kĩakĩo. Mwathani tũrakũhoya wĩtĩkĩre ona ihinda rĩrĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, ũhoro wa gũbanga ũhoro wa ithurano Mwathani iria ci mbere itũ Mwathani, ũbange na njĩra ya ũũgĩ, ũbange na tũgĩe na njĩra ya ũũgĩ kũmeka, nĩgetha tũgitĩre bũrũri witũ na nĩgetha tũtũre tũkenete, tũteithie gũikara kabira ciothe tũiguithanĩtie, tondũ ũcio nĩguo wendi waku, nĩgetha twaragie rũthiomi rũmwe na twĩkage maũndũ na njĩra ya wega na wagĩrĩru, tũgĩgocithia rĩtwa rĩaku. Twakĩrekereria rĩu Mwathani gũthiĩ na mbere gũtũrĩithia wega-inĩ na ũtigi-inĩ, twagũcokeria ngatho. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe ciana ningĩ tũnete magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya, tũhingĩrie rĩu Mwathani na tũhe inĩ rĩaku na tũkoya na gũkũhoya nyatĩra magĩtĩkĩtwo nginya nĩrĩo kĩvaku ama na tũmatene na tũgothe Mwathani wa tene. Amen. Mwathani agocwo. Twakinya mũthia wa ikereka rĩa mbere na ihinda rĩrĩ ngũria mwĩthagathage nĩgetha tũheane ngatho cia kiumia. Twaheana ngatho cia kiumia tũcoke tũheo tithe na pillars. Tũheo rwĩmbo nĩ praise and worship. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye, ahotao na menye mĩthiĩre yaku na ũnene waku na hinya waku. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye, ahotao People, they want to
Twagũtĩĩa mũno Mwathani Ngai ithe witũ mwena hinya wothe, tondũ we nĩwe hinya witũ Mwathani, we nĩwe ũtũheaga hinya, Ngai wa gwĩka maũndũ mothe mega, nawe indo ciothe njega Mwathani Ngai ciumaga kũrĩ we. Ngĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kiumia kĩgima, na Mwathani Ngai gũtũhe mweke wa gũcoka handũ haha Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha Mwathani tũgũcokerie ngatho. Na mũno Mwathani andũ aya moka to ngatho theri ũguo Mwathani Ngai mekuga, no nĩ moka na gĩcunjĩ Mwathani Ngai gĩa gũkũrutĩra igongona, tondũ Mwathani Ngai kĩgongona gĩaku gĩtiũkagwo moko matheri. Mwathani kĩoya andũ aya nĩ ũmoĩ mũno Ngai, na marĩtwa mao ona njuĩrĩ cia mĩtwe yao Mwathani nĩwe nĩ cigana, ũmenyaga maũndũ mao mothe Ngai, na mawĩra mothe ma moko mao Ngai nĩ ũmoĩ, tondũ we no mahete mawĩra macio, na we no maheaga hinya wa kũruta wĩra ũcio. Ndakĩmarĩria kĩrathimo, mawĩra mao marathimwo, mĩciĩ yao ĩrathimwo, kumagara kwao Mwathani na kũhũndũka kũrathimwo, kĩrĩa gĩothe Ngai marĩhutagia na moko mao Ngai ũgakĩongerera, Ngai ũgagĩtheremia, na iria Mwathani matigwo nacio magũcokeria ngatho Ngai ũcihithe, na ũreke Mwathani Ngai cituĩke kĩrathimo kĩnene mũno Mwathani kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ aya matikanage Ngai, kĩrĩa gĩothe marĩendaga, kĩrĩa gĩothe marĩkũhoyaga, tondũ Ngai nĩ ũrĩ maheaga. Kĩmarathime o kũmarathima nĩ ndagũthaitha, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na amũtheremie. Ingĩakuire ngoro tene, tiga njĩtĩkĩtie, nĩngona wega wa Ngai bũrũri wa arĩa me muoyo. Niĩ nĩngĩakuire ngoro tene, tiga njĩtĩkĩtie, nĩngona wega wa Ngai bũrũri wa arĩa me muoyo. Nayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ Thengio mũno Ngai, tondũ wa gũkwĩhoka ũtakwĩhoka mũndũ wa gũkũ thĩ. Ngai we ũtũraga wĩ mwĩhokeku tene na tene. Thengio tondũ we nĩwe watũmbire Mwathani, we nĩwe mũtehei maũndũ mothe, nĩwe Mwathani mũtũtũria, nĩwe Mwathani mũtũrathimi, we nĩwe mũtũnyitĩrĩri. Ngai we nĩwe ũheanaga indo ciothe iria Mwathani Ngai twĩ nacio, we noyo tũhete, na ithuĩ nĩ Mwathani Ngai tũrĩ wĩra wa moko maku. Thengio Mwathani nĩ gũkorwo hamwe na ndungata ici ciaku mahinda mau Ngai mahĩtũkĩte, na Mwathani o ũrĩa ũmwe wawekaga, amwe me biacara-inĩ, amwe nĩ mawĩra ma kwandĩkwo, amwe nĩ mawĩra ma kwĩyandĩka, angĩ nĩ arĩmi na arĩithi, ona angĩ Mwathani Ngai mena maũndũ mekaga na moko mao, na Mwathani Ngai nĩ monete kĩndũ kuma kũrĩ wĩra wa moko mao. Thigino yao Mwathani Ngai ndĩtuĩkĩte ya tũhũ. Rĩu Mwathani nĩ magaya nini mũno o 10, nĩgetha Mwathani makũrehere, nĩgetha Mwathani Ngai matigwo na 90, na nĩgetha matwarithie maũndũ mao na mbere. Ngai ciamũkĩre no cirathime, ona arĩa Ngai moka nĩgetha marũgame na wĩra waku, nĩgetha wĩra waku Mwathani ndũkanakwame, nĩgetha wĩra waku Mwathani Ngai ndũkanainaine, matuĩka itugĩ wĩra-inĩ waku Mwathani. Ani ndahoya ũtuĩke gĩtugĩ kĩrũmu na gĩtugĩ kĩa hinya Ngai mĩciĩ-inĩ ya andũ aya, mawĩra-inĩ ma andũ aya, na maũndũ-inĩ mothe Ngai marĩa mekaga. Na aya Mwathani makũhe gĩcunjĩ gĩa 10, na aya Mwathani Ngai makũhe itugĩ, othe Ngai ũmoe, nĩgetha ũmwe wao Ngai ũmaramĩrie mĩhaka, no marathime, no matheremie, na Mwathani weherie maũndũ mothe moru marĩa mangĩrehwo nĩ ngoma magũthũkia ũtonga wao, magũthũkia mawĩra ma moko mao. Mahithia ya Ngai nĩ ndagũthaitha,
ndakĩrathima moko mao, ndarathima magũrũ mao makiumagara, ndarathima meciria mao magĩbanga na magĩciria Ngai. We nĩwe ũheanaga hinya wa gũthondeka mbia, we nĩwe ũheanaga hinya wa gũthondeka ũtonga. Mwathani manengera nĩ ndagũthaitha, kĩmwe Mwathani ũmarathime, marathimĩre bamĩrĩ ciao, nao marathimĩre wĩra wa moko mao. Aya Ngai matikanage, matikanahare, matikanathĩne, matikanatahwo, matikanone ũru, tondũ Ngai nĩ ũrĩmariragĩra ũru wothe. Ndamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Na rũtha rwa mbũgua tũkũria Teresia ongorwo ekuo oke nĩgetha tũcokie ngatho na nĩgetha tũcokie kameme gaka kwĩ mũtongoria wa ibada. Kei tũrũgame tũheo rwĩmbo rũmwe rwa gũcokia ngatho, tũinĩre Ngai wega nĩgetha Teresia agĩũka na family cokerie Ngai ngatho. Tusimame tafadhali. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Asanteni sana. Teresia no aheo kameme geithia andũ no introduce family yaku. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Teresia kuma itũra rĩa Galili na gwitũ nĩ Gatĩna. Ĩno nĩyo family yakwa. Baba wao ndarĩ ho na he handũ egũthiaga nĩ aheanire apologies. Ũyũ nĩ my daughter etagwo Christine Njeri. Ũyũ nĩ my son etagwo Kate Kamau. Tũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko ma Ngai na tha cia Ngai tũcionete thĩinĩ wa family yakwa na mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kĩo ndoka haha mbere ya altar ĩno Ngai tũkĩhoya irathimo cia Ngai. Thengio mũno andũ a Galili. Mũtumia ũyũ tondũ mũciri ndoĩ Gatĩna egũtwarwo nĩ evangelist mũthenya ũmwe mathi pastoral, maringaga kuma mũrĩmo ũrĩa atumia aya na angĩ me haha andũ a Gatĩna makaringa rũĩ rwa mbere, karinga rwa kerĩ, karinga rwa gatatũ, magoka Kenton makamba makanyua cai na sausage, rĩu magaikũrũka magoka kanitha. Koguo kei tũheo rwĩmbo tũtongoretio nĩ andũ a Galili, cokie ngatho hamwe na Teresia nĩgetha marĩkia tũkĩmahoera. Tũheo rwĩmbo o ũrĩa twĩkaga, cokia ngatho hamwe na andũ aya ndungata cia Ngai. Goca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki agĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Goca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe.
Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ tũringagĩrĩria kaingĩ twagĩa na mweke wa gũka gũkwĩra nĩ wega Ngai tũtikanahũthĩrĩrie. Thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa Teresia hamwe na nyũmba yake. Aya mona nĩ wega Mwathani moke magũcokerie ngatho, maikara thĩ ta bamĩrĩ maratara irathimo ciaku na wendo waku, mararora harĩa Ngai ũmarutĩte, mararora maũndũ mekĩire, mararora mbara ũmarũĩrĩire, mararora mĩguĩ Mwathani Ngai ũnyitĩte, mararora Mwathani Ngai marima ũthikĩte, na Ngai maraigua nĩ megũka gũgũcokeria ngatho. Mwathani rĩrĩa mũtumia ũgwĩtwo Hana agũcokeirie ngatho, no amũrathimire mũno mũno na ciana nyingĩ. Mwanake ũmwe Mwathani rĩrĩa acokire gũcokia ngatho, to kũhonio ahonirio mwĩrĩ, ahonirio mũtũrĩre wake wothe na agĩtũrĩra wega. Na rĩu Ngai to Teresia nĩ aronire nĩ wega oke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na meciria-inĩ make na ngoro-inĩ ciao ta bamĩrĩ nĩ marona maũndũ marĩa mothe maratũma macokie ngatho. Na niĩ Ngai ndahoya ũmamũkĩre, na wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩao Mwathani, tondũ thengiũ Ngai rĩrĩa manorwo nĩ hinya wanamongerera hinya, rĩrĩa manakinya mũico Ngai wanatuĩka kĩambĩrĩria kĩao, rĩrĩa managa Ngai wanamahe, rĩrĩa manokĩrĩrwo nĩ thũ Ngai wanamagitĩra. Ngai mena irathimo nyingĩ mũno mangĩkwĩra nĩ wega. Thengiũ Mwathani nĩ gũthũkangia wĩra wothe wa ngoma, thengiũ Mwathani nĩ kũharagania magongona mothe Mwathani mangĩmokĩrĩra. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa restoration, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa favor, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa irathimo, thengiũ Ngai nĩ kũmarutaga level ĩmwe, family ĩno no kũmatwara level ĩngĩ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa mekĩire. Korwo Teresia na andũ aya ake mehokire mũndũ, aya nĩ mangĩconokete. Korwo metagĩrĩra mũndũ wa gũkũ thĩ, aya nĩ mangĩnogete. Korwo mwĩgiti o warĩ harĩ andũ, aya Mwathani Ngai nĩ mangĩtiganĩirio. No thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kiugaga Ngai gũtirĩ mũndũ wanakwĩhoka Ngai agĩconoka. Nĩ ũmarathimĩte, nĩ ũmekĩte wega, nĩ ũmaririkanĩte. Ngai nĩ makũrutĩra igongona rĩa ngatho. Na niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ndahoya ũmamũkĩre, na wamũkĩre ngatho ciao, wathiĩ na mbere na kũmahingũrĩra mĩrango mĩingĩ, kũmatũngia mũnyaka waku mwega, na kũmongerera indo nyingĩ mũno Ngai, na nĩgetha Mwathani Ngai mainage rwĩmbo rwa ũhotani. Amũkĩra Mwathani bamĩrĩ ĩno, ũrathime mũthuri wa Teresia, ũrathime ciana ici ciake, no ethĩ mũno, amwe nĩ gũthoma marathoma, na no maretha mawĩra, na no marenda mĩrango ĩhingũke, ona ya gũthiĩ nja ya bũrũri, na maũndũ manene Ngai ũkũmekĩra, to no ethĩ, na Ngai rũciũ rwao nĩ rũthaka mũno na nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ririkana mũirĩtu ũyũ, na ũririkane mwanake ũyũ Ngai, ta ũrĩa manahoerwo nĩ aciari ao magatuĩka kĩndũ gĩa bata. Marathime Ngai, na ũrathime bamĩrĩ ĩno nĩ ndagũthaitha, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguane. Na rĩu Teresia na bamĩrĩ yaku ndahoya Ngai aromũrathima, inyuĩ muoka mbere ya Ngai na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gũcokeria Ngai ngatho na kũmũgoca mũno nĩ ũndũ wa wega mũingĩ wanyu, wega mũingĩ wake kũrĩ inyuĩ. Na rĩu bamĩrĩ ya Teresia ũkerũhia wĩheani wanyu, ndahoya Mwathani amwamũkĩre, ndahoya Mwathani amwamũre, ndahoya Mwathani ũhake na ũhako wake wa mwanya wa Roho Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wanyu kũrĩ kanitha na kũrĩ arĩa othe mabataire, bamĩrĩ ĩno ya Teresia mũgocithagia rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Ndahoya Ngai amũrathimage mũkiumagara na akamũrathima na mũgĩcoka, na nĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mũrogĩtuĩka andũ mamũrĩirwo Ngai, Teresia na bamĩrĩ yaku, maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe na mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe ta bamĩrĩ, mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Ngai. Nĩ ndamwarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka
Dorio ni Vice Chairman witũ wa Kama. We present these certificates. Na koguo nĩ ngwĩta andũ aya haha, ongorwo Trevor eho nĩ ekũhũra mbica icio. Arĩa maratwarirwo kwĩ mũbishofu nĩgetha maingĩrio gĩkundi-inĩ gitũ kĩa Kama. Na nĩ ngũmoria moke haha, ongorwo mũtumia waku egũkũ na ciana ciaku. No ngorwo na cũcũ kana guka egũkũ. Wega gũka nake. Josephat Bogwa Ngugi. Peter Jenga Joroge. Andũ magĩũke na date ya ũhiki. Douglas K Mwangi. Peter Githuka Wanjiro. Joseph Biroiro Mwaora. And Martin Karaoke Mwatha. Kawa Joani nigetha mrada kugatumia jamba ici matire gũkũ. Kana mam, eni. Kana mam. Ndagĩta mũndũ wa Joani nĩ egũka haha nĩgetha to present the certificate. Aya, tambĩrĩrie Martin. Eha Valentine. Ndere gũkũ. Martin, we present this certificate to you katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na inyuĩ mũkahũra rũhĩ kanitha. Josephat. Handũ-inĩ ha Josephat Bogwa Ngugi nĩ twamũnengera certificate ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Peter Jenga Joroge, chairman witũ wa Galili, tigũkĩanĩrĩra mũno. Madam Neuma ngũmuonete. Okay. Peter, we present this certificate to you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Douglas, Darikuo. Aya, Peter Githuka. Peter Githuka. Mehado. Ayothe nĩ akupita. Mũtigio kĩhani ũndũ wa mbica. Wahotana mũtongoria, no wahotana. Peter Githuka. Ithio hiki ũcio tũkorwo mwega mũno. Auga nĩ ũhiki tũgwĩkaga. He kĩndũ kĩngĩ gĩkwagĩte. Mũtumia eha na mũthuri eha na ciana cieha na bagathi ho nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mena mĩrĩ. Ithe tiguo best couple. No anga he ũndũ ũngĩagirio ũhiki ũcio wĩkĩke. Peter nĩ twakũnengera certificate ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Arĩa matarĩ ho cio nĩ mũtongoria wa itũũra Joseph Biroiro Mwaũra. Cio no wa Canaan. Aikoro, no? Galili. Handũ-inĩ ha Joseph, chairman witũ nĩ amũkĩra certificate ĩno katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you. Hena ya Douglas K Mwangi. No Galili. Nĩ rutĩte wĩra mũtongoria. Aikora andũ maramũroka moguo ĩ. Handũ-inĩ ha Kama nĩ twaneana certificate ĩno ya Douglas thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Thank you so much. Ngai amũrathime. Reke ngĩrĩkie Bogwa. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio. Nĩ wega kuuga ũguo? Ũhoro wa kĩhikanio.
Nĩngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio kĩa Gavin Mungai, nĩ mwana wa Daniel Ndung'u na Anne Wangeshi, na nĩ wa kanitha witũ wa ACK Q River, makĩhikithanio na mũirĩtu gwĩtwo Susan wa Maitha, nĩ mwarĩ wa David Waitathu na Jane Wanja wa kanitha wa Holy Rosary, wa kanitha wa Holy Family Mũgumo. Koria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũĩ gĩtũmi kana kĩgiria kĩngĩgiria Gavin Mungai na Susan wa Maitha manyitithanio ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa kanitha, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩire kuga. Na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ rĩa kwanĩrĩra ũhiki ũcio. Amen. Tatigia rita rĩmwe Sunday nĩgetha ũhiki ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Finally ndĩmũgeithie. Amen. He neighbor high five. Wĩkiranĩire atĩa na neighbor? Anĩwe Ngai nĩ mũbangi mũno. Kũrarire Juma na Juma kũrara riũa rĩega mũno. Mũthĩ Ngai amenya gũtikwara nĩgetha one andũ arĩa megũtĩra kĩ. Rĩu na thengio nĩ mũkire nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Kaũndũ kamwe, rĩu kanitha wĩ kĩndũ twĩtaga digital age. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kanitha rĩu wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Kanitha wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Na kanitha ũyũ witũ nĩ tũrahũthĩra mũtambo wĩtagwo TikTok. Tondũ kũu nĩkuo andũ othe marĩ. Wenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Rigiji thaa ici Emaju TikTok. Na nĩ tũrahũthĩra mũtambo wa TikTok. Njĩra ya mbere nĩ kũhunjia, na ya kerĩ nĩ kwendia kanitha. We market the church. Na kuoguo tohe mũndũ ranjĩrire aronirwo nĩ mwana wake Rũraya TikTok. Kuoguo menye twĩ TikTok. Ũkĩaga gũtheka ũkamenya nĩ ũroywo na kĩ? Na mbica. Rĩu nĩ kanitha ũgoka ũkenete tondũ nĩ ũroywo. Tarĩu nĩ mũroywo na mũtiramenya. Drone ĩgũkũ ũguo ĩrĩa ĩtagambaga ĩrathiĩ ĩkĩmuoyaga o mũndũ. Kuoguo nĩ wega mũmenye twĩ mĩtambo-inĩ, nĩ tũrahunjia na TikTok na kũgucĩrĩria andũ moke kanitha na TikTok. Na nĩ tũthiĩte wega, mũthuri ũcio arĩ TikTok nĩ mũmũĩ. Rĩu kuoguo ndũgagĩtuĩke surprise tũrie ka tũroirwo mbica mũtungatĩri atatwĩrĩte. We are there. Na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Trevor na kanitha witũ kamenyeka mũno na andũ magathikĩrĩria kĩhunjio na andũ makenda kanitha witũ wa Q River. Ngai amũrathime. Thengio mũno Vice Chairman. Ũrairũhe wega. Ona korwo no mũkĩage kũhũra nĩ ũguo ndauga ĩ. Thĩ ndĩrĩ smart. Tũkĩhũre rũhĩ. Igwe tũkĩnyitwo ũgeni na gũthomerwo notices. Mwathani agocwo kanitha. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah gathoni. Thank you. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Kĩongo na nĩ niĩ ngũmũthomera notices ũmũthĩ no itaneka ũguo handũ ha mũtungatĩri witũ Reverend Chris na kĩama gĩa kanitha, na mũno makĩria tondũ nĩ mũthenya wa athuri, on behalf ya athuri ndĩmwamũkĩre inyuothe service-inĩ ya ũmũthĩ ĩrĩa tũratungatwo nĩ athuri na nĩ mwakĩmona mekuo mũno. Koguo mũigue mwĩ harĩa Ngai ekwendete mũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende tũtanathi na mbere na gĩtĩo kĩnene mũno njũrie kana kwĩ mũndũ tũgeneire ũmũthĩ kana twĩna mũgeni no twende kũmwamũkĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ rĩ rita rĩaku rĩa mbere, tiga hihi mũhunjia nĩ ekũgĩa na kanya gake. Twĩna mũgeni ũngĩ wothe ũtũcereire no twende kũmũrecognize. Any visitor today? Thank you. Kũroneka ithuothe tiga mũthuri ũcio wĩ TikTok tukiri ageni akama na karibuni sana sana. Ngwenda kwambĩrĩria na kũmũmenyithia ũrĩa tũtungatĩire Ngai kiumia kĩu gĩothe na indo citũ na ũrĩa tũkĩte. Ngĩambĩrĩria nĩ tũgũthoma mĩhothi itũ ũrĩa ihana na nyanjĩrĩrie na obatorĩ
ya muthenya wa kiumia nĩ twarĩ na ciringi 3,770 gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, gĩthomo gĩa Gĩkũyũ 17,355 na nĩ twarĩ na pay bill 14,840. Ciaturanĩrwo obatarĩ yothe yarĩ ciringi 39,575. Tithe ciringi 500, gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, gĩthomo gĩa Gĩkũyũ 5,940. Pay bill yarĩ na 19,576 na toto yarĩ 26,000 na ciringi 16. Thanksgiving ciringi 4,300, ciringi 24,210 na Gĩkũyũ ciringi 19,550, toto ya ciringi 48,000 na ciringi 60. Pila nĩ kũrĩ mũndũ wacokirie pila na ciringi 500 gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ na gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ ciringi 500, koguo ciarĩ 1,000. Heart of Mercy kũmbĩrĩa Ngai nĩ kwarĩ na 3,500 kuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, 3,200 kuma gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ na toto yarĩ 9,700. Special Thanksgiving kũrĩ mũndũ warĩ cokirie ngatho na ciringi 17,870. Sunday School nĩ marĩ na 4,710. Q-River nĩ mokaga gatagatĩ-inĩ ka week na arehire ciringi 615. Nĩ tũkoretwo twĩna challenge ya Hash My Church na nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega na kĩu kĩrarĩ kiumia kĩa magegania na we should all keep it up. Nĩ tũrahotire through the challenge gũcokanĩria ciringi 239,000 na ciringi 200. 239,200. Andũ arĩa othe mararĩ my challenge that week, job well done, keep it up. Ona arĩa megũka wiki ĩno tũgũthiĩ, Ngai wa muoyo amũteithie na muongere na muhe wendo mũingĩ mũno tukahota ku out with ũrĩa tũrekire kiumia gĩkĩ. Toto ya kiumia kĩu gĩothe nĩ tũrahotire gũtuga nyũmba ya Ngai na ciringi 386,746 na ciringi 746. 386,746. Matangatho macio mangĩ ta ũrĩa mũĩ ũmũthĩ nĩ kama Sunday na nĩ mũrakĩona athuri mekuo mũno na nĩo maragĩtũtungata ũmũthĩ. Tithe Sunday tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagio nĩ second Sunday ya mweri, no ũngĩkorwo wonete mbeca gatagatĩ-inĩ ka wiki gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩrehe tithe. Heart of Mercy nĩ every third Sunday of the month, kiumia gĩa gatatũ, na next Heart of Mercy ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Gariri, koguo itũũra rĩa Gariri mũthiĩ na mbere na kwĩharĩria, na ĩgakorwo kuo mweri 17 wa August. Mweri 17 wa August, koguo itũũra rĩa Gariri mũthiĩ na mbere mũkĩharagĩria. Mashinani mũthenya ũcio noguo ĩkoragwo kuo third Sunday na still ĩgakorwo itũũra rĩa Gariri. Ladies Fellowship, atumia every Wednesday nĩ macemanagia gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya ma rũcinĩ ma thinacara na nuthu, na nĩ gũkoragwo na service ya kerĩ ya thaa 3. No atumia nĩ mũkũmenyithio this Wednesday service ĩyo ndĩgakorwo kuo ya thaa 3, na inyuothe na Citizen na gĩthomo gĩa Citizen mũgacemania gwa cũcũ wa Ikinya, nĩkuo mahoya magakorwo kuma thaa 4. Na Citizen nao nĩ makoragwo na gĩthomo kiugo Wednesday 11, but this week gũtigakorwo, inyuothe tũgathiĩ gwa cũcũ wa Ikinya. The Well Fellowship ĩkoragwo kuo every first Wednesday, Wednesday ya mbere ya mweri na yanjagia thaa 11, na nĩ twĩragwo kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna Wells Fellowship gũtikoragwo na mahoya ma rũcinĩ ma atumia, koguo tũgathiĩ gwa cũcũ wa Ikinya, Citizen na atumia tucoke tũithuothe tũcemanie Wednesday, first Wednesday nĩguo gũcokaga gũcemanio gũkũ, but this one ĩgathiĩ gwa cũcũ wa Ikinya, no ya first every month yũkagwo gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa Well Fellowship. Hour of Power every Friday 6:30.
Men Connect athuri nĩ macemanagia first Thursday ya mbere ya mweri kuma 5:30. Athuri o ũguo mũrĩ aingĩ ũmũthĩ mwĩtĩkire twĩkĩrĩre fellowship ĩyo first Thursday of the month. Departmental meetings. Gũcemania kwa department ciothe nĩ gwathondekirwo na gũkoragwo every first Sunday of the month. And cell group meetings nacio cikoragwo kwa second Sunday of the month. Youth gathering ikoragwo last Friday of the month gũkũ kanitha-inĩ. Itũra rĩa Gariri nĩ ũndũ woguo mwĩna mashinani na Heart of Mercy nĩ inyuĩ mũgakorwo kuo, nĩ mũgwĩũrio na gĩtĩo nĩ chairman wanyu. Mwĩtĩkĩre twarĩkia service mũtikoime. Ũmũthĩ mũtigũcemania harĩa mũcemanagia, mũtikoime, mũgũcemania gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha mũthiĩ na mbere na kwĩharĩria na kũbanga maũndũ macio ma mashinani na Heart of Mercy. Ladies nĩ ndoiga Cathedral Children's Department nĩ magakorwo na hike ĩrĩa magathiĩ Ngong Hills na ĩgathiĩ both nĩ arimũ na ciana na ĩgakorwo kuo mweri 8 August 2025. Mweri ũyũ tũrorete mweri 8 2025 na marĩhi nĩ ciringi 1,000. Canaan Fellowship nĩ mũkũrio na gĩtĩo nĩ chair lady wanyu. Nĩ gũkorwo na mahoya kwa Mr. and Mrs. Gitungo. Nĩ gũkorwo na mahoya. Mr. Gitungo nĩ mũkĩmũĩ, nĩwe Vicar's advisor, na Mrs. Gitungo nĩ our lay leader. Nĩ gũkorwo na mahoya kwao kuma thaa 10. Koguo please mwĩtĩkĩre mũkinye thaa 10 nĩgetha by 4:30 latest mũkorwo mũkĩanjia mahoya macio. Athuri akama othe, athuri othe mwĩtĩkĩre nĩ mũkũrio na gĩtĩo. Wona twarĩkia service ĩyo ũmũthĩ mũtigathiĩ, nĩ tũgũtithia hanini nĩgetha tũcokanĩrie na tũbange maũndũ ma athuri going forward nĩgetha magĩtuĩke ma kwagĩrĩra. Tũrĩ o hau harĩ athuri nĩ tũkoretwo tũkĩũrio na gĩtĩo mũno nĩ choir master, na through choir magerete he mũtongoria wao wa choir, chair lady wao, nĩ mekũmũria na gĩtĩo athuri mwĩtĩkĩre. Mena macindano maroka na nĩ maramiss mũno bass. Koguo athuri nĩ mũkũrio, bass cianyu nĩ irabatarĩka mũno nĩ ũndũ wa macindano macio. Koguo mũndũ ũngĩigua ena kĩheo gĩa kũina etĩkĩre kũjoin choir, nĩ tondũ mĩgambo ĩyo ĩngĩ yothe nĩ well represented, but mĩgambo ya athuri nĩ ĩraga mũno. Koguo nĩ mũkũrio na gĩtĩo please, nĩ chair lady enyihĩtie mũno mwĩtĩkĩre kũmajoin na nĩgetha mũthiĩ na mbere na gũtungata through ũini. Ngĩrĩkĩrĩria na kamũico na tiko kanini mũno, nĩ mũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna irathi cia moko na ikoretwo igĩthiĩ na mbere na ira nĩ mararĩ kuo, na nĩ mũkũrio tondũ nĩ ikuhĩrĩirie mũno mwĩtĩkĩre arĩa othe marathire na arĩa othe makaigĩrĩrwo moko moe confirmation forms nĩgetha mũihũrie, nĩgetha certificates cianyu cicoke gũthondekwo na information iria ciothe ciũrĩtio hau ciĩ very important. Koguo Royce nĩ aramũria na gĩtĩo mũno please mwĩtĩkĩre. I think arĩa marathiĩte ira mũrarĩ na 22, nĩ ndũmagĩrĩra mũno matangatho macio. So all those 22 na arĩa me secondary mwĩtĩkĩre muoye forms icio mũihũrie na mũcicokie nĩgetha by the time na certificates cianyu ciothe cikorwo ciharĩrĩirio. Thank you mũno ona nĩ ũndũ wa mũtungatĩri gwĩtĩkĩra gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũtuĩke a kũmũtungata na tũtuĩke a kũmũtongoria. Na please ihinda rĩa kinya nĩ tũmũrĩtie kaingĩ mwĩtĩkĩre athuri mena wĩra mũritũ mũno na mũnene mũno wĩ mbere yao wa kwagĩrĩria kanitha ĩno na gũthondeka, tondũ na haha thutha nĩ marenda kũmũthondekera handũ na nĩ twĩrĩtwo ũguo. Mwĩtĩkĩre ihinda rĩu rĩa kinya mũtũikĩrĩrie na nĩgetha tũtuĩke a kũrikia maũndũ marĩa tũrenda gwĩka. Thank you so much. Mũgĩe na wiki njega, Ngai amũrathime na mũtongorie kiumia kĩu gĩkĩ gĩothe na mwĩke wega. Ndĩrona ngĩkunyakunywo nĩ praise and worship. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri, tiguo matũtware kahora. Koguo he kaũndũ ithe wa Njũgũna aratũrutaga athuri, na nĩ ũndũ wa kwaga mũno tũtinakorwo
aturuta wega koguo egũka atugĩre arĩ we tondũ ithuĩ tũtinakĩmenya tũcoke athuri othe makorwo makĩharĩria na nĩgetha magoce Ngai nayo kwaya twarĩkia athuri nĩ inyuĩ mũgũcoka. Praise and worship, horerai. Mwathani agocwo. Kame mũrĩ basi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 1 ũngĩrora tũgũkena-rĩ nĩ andũ arĩa matatwaranaga na andũ arĩa mehagia matirũgamaga njĩra-inĩ cia arĩa me gũkena nĩ andũ arĩa matatwaranaga na andũ arĩa mehagia kana magaikara ikaro-inĩ cia andũ acio atendi, no rĩrĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova merurumũkagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. Magakĩhana mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yakinya na mathangũ maguo namo matingĩhoha, naguo ũndũ ũrĩa wothe megwĩka nĩ ũtuĩkaga wa kũgacĩra. Arĩa atendi matihana ũguo. Thengiũ mũno. Mwathani mũrathime. Hau nĩ tũraringire ihiga. Athuri ũkĩrai. Athuri othe nĩ twĩkĩrĩrwo nĩruo twetereire. Jesu narĩa kũreme ndũgũ mũno we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao o mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magaga we akamahe. Jesu nĩ mwega atwendete ũũ yoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Praise and worship nayo ĩharagĩria kwaya marĩkia.
Hallelujah. Mwathani agocwo. Tutikirugame na maguru maitu nigetha tutathaie Mwathani miaraho ya umuthi. Nithie tutirathimitwo nginya hau tukinyite. Nithie tutirathimitwo. Augai wega ni murathime. Eni riu ni ihinda ringi riega ria kumwira ni agiriire. Gutire Ngai ungi uhana take. Na haria hothe uri ingenda uhinge maitho maku. Umwire ni agiriire gutire ungi uhana take. Gutire na gutire. Gutire ungi tawe. Wewe Ngai munene. Amukira ugoshi. Tiderone wagire. Gotire, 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 todo Ngai, amokera, tidero, toinga gotire, abararia moko makumura gotire ogetake. Come on, say.
Hingũra kanua gaku mwĩre gũtirĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani Jesu amũkĩra mĩaraho yothe tirĩ. One more time gũtirĩ Ogetawe wewe Ngai abararia moko maku mwĩre amũkĩra ũgooci witũ Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ. One more time gũtirĩ mwire mũthenya nĩ mũthenya wa athuri, mwire nĩ mekĩte wega nĩ gũikara haha mbere tuone kana nĩ mainaga. Ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩirie ngwanaremo thamaki mũnene ndamũthaitha Bye.
Asanteni, mnaweza kaa chini. Kwanza nataka ujitambulisha. Jitago Charles Mwagi Washege. Niende mutimia. Ndishi yana. Na gwiciria mutimia wakwa ari guku gatagata-ini kanyu no arugamie ogwo kwa mugeithie. Simama wakuoni. Ucio niwe mutimia wakwa. Twina muiritu witu no ucio wi hau thutha, na twina kaguka kari o hau nako, onako kaugire nige kurehe guka. Kanitho wa St Peter Kioliver. Thie ndoka kanitha ĩno no nĩ hĩtũkagĩra hangĩthi Kiambu, na ndĩ harĩa barabara nĩ nyonaga kanitha nene mũno. And actually you people have done a good job. Mwĩhũre irũhi. It's a good job. Niĩ njikaraga Ruiru, thomaga kanitha wa St Paul's Mũkũyũ-inĩ wĩ Ruiru Dinary within Thika Diocese. Koguo nĩndĩraigua ndĩ very privileged kuma Thika Diocese goka Diocese of Mount Kenya South. Mchungaji, asante sana. Ndĩrokire under the invitation na gwĩtĩkĩrĩka kwa vika wanyu na share wa kama Bwana Karengithi niwe twaririe nake. Bwana Karengithi niyo na tũgĩcemania nake ndimũĩ. Turamenyanire thimũ-inĩ through a friend marutaga wĩra nake. Na ndĩragĩtuĩka ngĩũke mũthenya wa kama nĩgetha njĩrĩrie ashiriki St Peter's Kioliver. Chair wa kama nĩ aranjĩrire njĩrĩrie ũhoro wa challenges iria iraface athuri na mĩciĩ. Na tondũ challenges iria iraface athuri na mĩciĩ
mathuri na family nĩ nyingĩ mũno tũtingĩhota ku deal na ũhoro wacio ũmũthĩ tũrĩkie within a service. No nĩ ngwenda tu deal na tũrore ũmwe na ngwenda tũtongorio nĩ ibuku rĩa Job. The book of Job generally, no tũrore at Job 1. Job 1, 1. Irauga in the land of Uzi, dina githũngũ. In the land of Uzi, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. Muthuri wetagwo Job, ndaikara kũndũ kũu gwetagwo Uzi, ndarĩ na ũcuke, arĩ mũndũ upright na ndendaga maũndũ moru. Now within that chapter, we hear God saying that there is no one on earth like him. Ati gutire mundu ungi uhana Job in that world. He shunned evil, he was upright, na Ngai mwenyewe akauga gutire mundu ungi uhana ta Job. He was a man after God's heart. Ngai ni amwendete ni undu wa wega wake. No ndirenda turore utonga wa Job, tondu turero Job ari mundu mutongu. Ndirenda turore maundu mangi maingi ma Job uria etanitio na Ngai, nitwagweta hau. Ndirenda turore haha o kiambiria kia Job 1, Job 1:4 ikauga atĩrĩrĩ, nĩtũ Job arĩ na ciana 10, anake 7 na airĩtu 3. But they used to have festivities. Magathi kuomwe, magathi kuu, magatinda, magakenanĩra, mageka atĩ. No harĩa ndĩrenda tũnyite nĩ haha, atĩ ciana ici ciacemania, cianyua na cieka maũndũ marĩa mangĩ mekaga, either he was holding a sacrifice for each one of them. Tondũ ndoĩ nĩ atĩ mekire hĩndĩ ĩyo marĩ kũu marĩ. Job did not know what his children were doing in his absence. Na koguo akadecide nigetha magĩkorwo mekĩte maũndũ matarĩ mega, maũndũ matangĩkenia Ngai, akamarutĩra a sacrifice. And that is the basis of my talk today. Todo, you will agree with me, kana mwetekanie nani, atĩ thĩna ũmwe twĩnaguo mũnene nĩ wa ciana. Na ciana tũragĩa nacio na thĩna nĩkĩ? Of course, hena many reasons. No, one of the basic reasons kila kiratũma tũkorwo na thĩna na ciana, na nĩ ciana ciambĩrĩria gũthumbũra. Ũngĩgĩa na ciana iragũthumbũra, one of the many things that you are going to have nĩ ũkorwo na mathĩna ma mwĩrĩ. It is also likely nĩ ũkũgĩa na mathĩna ma meciria. Na tũnyite ũhoro wa mental health, na tũnyite seriously. Tondũ there cannot be any health without mental health. Tondũ ũngĩkorwo kĩongo gĩaku gĩtiraruta wĩra wega rĩ, ona ũthiĩ thibitarĩ ũheo ndawa rĩ, no kũmenya ũrĩa ũkũnyua. Ndũngĩmenya ũrĩa ũkũnyua. So you must be mentally healthy for you to proceed with everything else in life. No nginya ũkorwo meciria maku nĩ mega, nĩgetha ũhote gũtwarithia maũndũ macio mangĩ, ũhote nginya kũruta wĩra wa Ngai. So, mathĩna maingĩ marĩa tũrakorwo twĩna mo within families na mwena-inĩ wa athuri, maingĩ mao ma mathĩna macio nĩ mathĩna tũtoĩ na kũrĩa maumĩte. Mathĩna mangĩ maumĩte kũndũ kũraihu mũno.
mathina maumite kuria waciarĩirwo. Na nĩtũrathiĩ ũguo ũkona athuri na atumia na ciana ciao makĩrũa mbara itarĩ ciao. Mamiguo tondũ matiaiguanire na mwarĩ wa nyina, mamiguo agakwĩra atĩa? Ndekwenda ũthiĩ gwa tata guo, arakũruithia mbara itarĩ ciaku. Nawe tondũ ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga tũtĩe thoguo na kĩ na nyũkwa, tondũ nyũkwa nĩakwĩra ndũgathiĩ gwa tata guo ũkarũmĩrĩra ũkagĩa na ũthũ na mũndũ mũtarĩ mbara nake. Na nĩkĩo tũroria andũ, wakinya mĩaka ĩngĩ-rĩ, nĩwagĩrĩirwo wĩyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa nderagwo-rĩ, how true is it? What does it mean for me? Harĩ kĩndũ ndĩreka, what am I doing? Nĩho tũrauga that you need to unlearn some of these things. Gĩthomo kĩu wathomithirio hĩndĩ ĩyo-rĩ, wagimara nĩwagĩrĩirwo gũcoka na thutha ũyũrie atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ ndathomithĩrio-rĩ kweri no kĩrandeithia? Hau nĩho tũrauga you unlearn maũndũ macio, ũkire wĩte kamũcemanio wone atĩrĩrĩ, nĩndagĩrĩirwo gũkorwo itagũthiĩ gwa tata. Na tondũ wĩ mũndũ mũgima nĩũkuona nĩwagĩrĩirwo ndũĩ kĩrĩa gĩatũmire wĩrwo ndũgathiĩ. So you take a different stand. No take that different stand, tiga kuona tarĩ gũkararia ũrakararia mũciari, tondũ andũ aingĩ hau nĩo marĩ. Ndũgũkararia mũciari tondũ ũkwenda gũtigĩrwo kĩrumi, koguo ũgathiĩ ũrũmĩrĩirio ũrĩa werirwo nĩ thoguo, ũrĩa werirwo nĩ mamiguo. At the end of the day, even after that, even after your father or your mother has passed on, you still hang harĩ kaũndũ karĩa akwĩrire, tondũ kwenda gũtuĩka wĩna kĩrumi. So we have to unlearn maũndũ mamwe twathomithirio tene. The other thing that is a challenge in the family, ũnini nĩ waku-rĩ, what did you go through? Ũnini nĩ waku wathire through what? Kenya is said to be one of the most traumatized countries in the world. The other week, a few weeks ago, we had demonstrations in Sabasaba. So many people were killed. And some of these people,